Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muthenya wa ira muini Muigai wa Njoroge ni aratabanirie igongona rirakorirwo rikigemio ni wanasiasa ta Deputy President Rigathi wa Gachagua hamwe na aini na amemerekia. Igongona riri Muigai wa Njoroge arakũngũyagira miaka 25 kuma riria anjĩrĩirie wĩini wake. DP Gachagua riria araheirwo kanya ga kwariria muingi ni arakorirwo agikenera wĩini wa Muigai wa Njoroge na makiria gukorwo akirutira na njira nene muno kunyitirira ruriri, na oroho ni arakorirwo agicomora kamondo irita njira ya gukungwira muini uyu, na kamondo kau karakuite ciringi ingi na ingi milioni 2 na arakorwo agituga Muigai wa Njoroge. President William Ruto ni anduma kwi Muigai wa Njoroge ni uria mutamburite na ciringi milioni 1. Na ndire kagi wa Gachagua uri orana ni ona kera ile turigiji na ndi ndoka na milioni ingi. Ogo haha kana tekania na muneno wakwa nyita milioni mundu wa Njoroge. Na yo ana kirira muno ukigirie thithino. Ndu unekera gutithio emwe uri okingi. Amanegere. Ngatho cia mwanya ni kwirorera video. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na wa next one.